Mwamukeri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hoto nidu Ewa ndikuga ngani uraingirira miturire ne ndikwenda kuga nduraingirira tondu itua ria mundu ikorira mundu no nwega rimwe gwitara andu ethi andu aitu matiga ukiingiria maundu-ini mehona otigo no ndaigua haria ona hinya ona kugweta uguo ndĩrahota nĩũrahikanirie ndaikarire ndona hikanie na tikabo kĩrakehikirie ni nĩkĩ ndaiguire ũrahikirie ndĩramakanie tondũ nĩ mũndũ ũngĩ kĩũĩ kuma ndĩ mwana ndĩmũya hana ũguo hana kũhana atĩa Ngai witũ ũgathiĩ kũhikia cũcũ mũndũ ũyũ ai tondũ ti mũndũ ndinaiga nĩ nyamũ ĩ no nĩ kũmaka ndĩramakire ndirakũimagine by the way mũtwaranĩte na cũcũ rĩu ũthiĩ ũkĩmwĩraga atĩa ũrĩa mũthuri na mũtumia maragia magĩrĩria nĩũmwĩtaga atĩ bibi kana kĩrĩa hane na kĩrĩa ndamwĩtire maita merĩ akĩrega ndoiga ndarĩ na raha icio by the way na kana ũrahĩtirie nĩarahota kũhũra nguo acio aca nguo nĩ kũhũrithia ndĩrahũrithia ũkahũrithia nguo na mũtumia atarakĩhota kũhũra ndoiga mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ nĩ mũbangĩte kũgĩa ciana no ciana iheanagwo nĩ Ngai ciana iheanagwo nĩ Ngai ndirarega no rĩu he njĩra ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩgetha Ngai amũhe ciana nĩwanyita tiũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri no akorwo ecingo na ikarege hiki tũcoke tũmuone na kana tiyo tuge akorwo mũndũ mũkĩgu tithĩro no ngahanda ũguo ngandironete na ngarĩ mũndũ mũkĩgu weka mũndũ gaka no ĩnwe nĩ tũkũmenya gũikara ĩnwe ndĩrenda ũnjĩre ũyũ nĩtũmenye tũgũgũteithia tokorwo nĩ kũmũcokia kwao atĩa tikũmũcokia kwao anyendete mũno rĩu ningĩ kwao nĩ kũcio kwao nĩ ku akwendeire kĩwe tondũ nĩwendete gũthiĩ rwĩmbo nĩ mũthiaga nake ta rĩu wikendi tũragĩthiĩ tondũ rĩu ndangĩkĩina nĩ kũu njĩndorera ngĩkĩina kũu na kĩrĩa na tũirĩtu tũngĩ cai Ngai handũ anga nĩ ngũri Ngai marĩkĩ kĩragũthekia mũndũ ũyũ mũndũ ũrĩa ta cũcũ wanyu ũkamũhikia agatuĩka mũtumia aboherie maũndũ ma cũcũ kana kĩ ta tũcio nĩ mũtumia o ta arĩa angĩ ndahana arĩa angĩ tũtigithĩ ndahana arĩa angĩ ũcio mami witũ amumenyire igana ũguo igana mamu wanyu wanyu ndiũĩ icio We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.